Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ ciothe othe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jesu muthamaki wa thamaki we ohithaga andũ aku. Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ohithaga arĩa marakũrongoria na mana roho. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Tũtigithũkanie na ũru wa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, tũtigithũkanie na ikuũ cia kuma kusimu, tũtigithũkanie na ikuũ cia kuma kũrĩ Saitani nĩ tondũ ndamathia nĩ athamĩtie kanua. No we wĩ Ngai ũgitagĩra na wĩ Ngai ũhonokagia. Honokia Mwathani na ũhonokerie bamĩrĩ yakwa na ũhonokerie kĩgongona, na ũhonokerie athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũhonokie nĩ tondũ wa maũndũ mothe Mwathani. Tũrũwĩrĩre nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai. Thamaka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova mũthamaki wa thamaki wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa we ũthamakagĩra thĩ ĩno, thamakĩra kĩgongona gĩkĩ no thamakĩre andũ akĩo kĩũmbe, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ona arĩa marĩ thĩinĩ wa nja ya bũrũri, arĩa makumbũraga na mana roho mũrĩithi mwega. Jehova tũiguĩrĩre tha. Ndahoya kũhithwo nĩwe Ngai, ndahoya mũtumia wakwa na ciana ihithwo nĩwe, ndahoya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahithwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha. Nĩ twanyiha mũno Ngai wa igũrũ tũgĩkwĩra nĩ thengio. Tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ririkana twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ ũrĩa tũhete bũrũri wa Kenya. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Na tondũ ndamathia ĩ wĩra-inĩ wayo, na tondũ Saitani ĩ wĩra-inĩ wake, na mũcukani arĩ o wĩra-inĩ wake, na atoragio nĩ hinya wa thakame ya gatũrũme. Nĩ hinya wa thakame ya gatũrũme ndatangatha thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ
Ndetĩkia Ngai nĩ ũkũhotanĩra andũ aku, nĩ ũkũhotanĩra kĩgongona gĩkĩ, nĩ ũkũhotanĩra andũ a kĩgongona gĩkĩ, nĩ ũkũrũa mbara ciao ciothe. Bũrũri ũyũ nĩ ũkũrũhotana mũthamaki wa thamaki. Ngai kĩgongona kĩama, wĩgocithie. Wĩgocithie we Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩgocithie we Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene hinya, we Mũrungu mwene ũhoti, wĩgocithie bũrũri-inĩ ũyũ. Thengiũ Ngai, ndũkareke andũ aku manyarirĩke, ndũkareke andũ aku magerere ruo-inĩ, ndũkareke andũ aku magerere thĩna-inĩ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ twĩtukanĩtie ta kanitha, no nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ kũhera igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, ndahera mawĩhia na mawaganu ma andũ aku, na ndahera mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩaku gĩtheru. Thayũ nĩguo twerirĩria, gĩkeno gĩaku Ngai lekereria thĩiniĩ wa andũ-inĩ aku. Jesu mũrĩithi mwega wĩ ũrĩithagia na ũmenyagĩrĩra. Ngai wĩonanie, wĩonanie Mwathani. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, niĩ John Gĩthirĩ, ona itoĩkaine mũhuro ũyũ wa riũa, ndahoya ũthambie tu na ũtherie. Ndahoya njĩtĩkĩrĩke nĩwe mũrĩithi mwega, ndahoya njĩtĩkĩrĩke nĩ igũrũ rĩrĩ, no reke ndoranie na ũira wa kanua gakwa atĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahotanaga. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ oimire gĩkuũ-inĩ. Ndĩna ũira na ũingĩ wa wĩtĩkio atĩ nĩ oimire gĩkuũ-inĩ. Ndĩna ũira mũiganu kuma kanua-inĩ gakwa Ngai kũringana na kiugo gĩaku, na ngetĩkia nĩ ekũhotana, nĩ egũtũhotanĩra, nĩ egũtũririkana. Ndĩretĩkia wĩ Ngai ũkwĩgocithia neonanie. Twĩ moko-inĩ maku. Ruo ruothe, mĩtangĩko yothe, mathĩna mothe twamaiga harĩ we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ makũnyararĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ moigaga na makaria na makoimũrũrũka nĩgetha macambithie rĩtwa rĩaku, maragia rũthiomi rũrũ tũraria. Tũrekere, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũiguĩte, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tuonete, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Tũrekere Ngai, nĩ ndahera maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ maitũ ũkĩnyũrũrio, tuohere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Maũndũ marĩa tuonete na maitho maitũ ũkĩnyũrũrio, Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha no tũrekere. Ndũgatũrekererie ũru-inĩ, ndũgatũrekererie mbara-inĩ, tũrekererie ũhotani-inĩ waku ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ. Ngai kĩgongona kĩama wĩ ũtoragio nĩ athamaki a thĩ, we nĩwe ũtoranagia. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Bũrũri ũyũ Mwathani nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku. Ndoigire kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Twehererie Ngai kĩgongona kĩama roho wa ndamathia. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona gĩtheru kũrĩ ndaimono iria ciĩriragĩria thakame na iria ciĩriragĩria mathĩna matiganĩte. Tũtigithũkanie na ũru wothe wa kuma kusimu, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia hoi mĩhianano,
tutigithukanie na mbara ciothe mwathani cia andu aria matagwitigirite. Jehova, thara kigongona giki no thara kigongona giaku githeru. Ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, ndamahitha guoko-ini gwaku, ndamahitha guoko-ini gwaku haria matangikinyirika ni ndamathia. Ndehitha guoko-ini gwaku na ndahitha kigongona giki guoko-ini gwaku haria gitangikinyirika ni ndamathia, haria gitangikinyirika ni mucukani. Njuku ciothe ingiambiriria cia kigongona giki ni ndaciharagania, ni ndaciorota na ni ndacikiria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga, na wi Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Tũrũwĩrĩre Mwathani no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũrũwĩrĩre Ngai wa igũrũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra Ngai itaragia na Ngai itahihagia. Tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we Jesu kĩgongona gĩtheru. Jehova Jireh, Jehova Rohi, Jehova El Shaddai. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku Jehova Shama. We ta ũrĩa ũtũire nĩ ũtũire, na ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ ũgĩikarĩire. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũhonokie Ngai, tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũgitĩre Jesu kĩgongona gĩtheru. Honokia bũrũri ũyũ moko-inĩ ma andũ arĩa endi thakame gũitĩka, moko-inĩ ma andũ arĩa endi mbia, moko-inĩ ma andũ arĩa etĩĩi. Tũhonokie twĩ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gũcoka watiaimata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio hakuhĩ mũhikania nĩ aroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria watiaimata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene
witũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja gwatia imata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuwegũka matawa nĩ magwatio gwatia imata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuwegũka matawa nĩ magwatio. Twakwambararia muno Ngai witũ na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndakwĩnyihĩria muno we mũrĩithi mwega we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, kũhotanĩrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gũtherio nĩwe mũrĩithi mwega nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrarutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩa gũita thakame ya gũthambia na gũtheria mehia ma mũndũ. Nĩ niĩ ũrakuĩrĩire mũtharaba-inĩ Mwathani. Nĩ niĩ ndĩratũmire ũthĩnio na ũthĩnĩkĩre muoyo ũyũ nĩgetha ngatũrania nawe. Ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Jesũ kĩgongona kĩa ma, ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we mũrĩithi mwega. Ndirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga we ũtũraga muoyo. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko na ũthambie na ũtherie nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia na ũhoro wa Ngai wakwa nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbere ya Jusufu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Tondũ kũragurarirwo mũthenya barigici nĩgetha nyonekane mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ ndahera mehia na mawaganu ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kuuga, ndirĩ ũndũ ingĩhota kwaria, ona ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ũtahotithĩtie. Nĩ ndatĩĩa ũthamaki wa matu-inĩ na ndaũinamĩrĩra mũno. Nĩ ndatĩĩa kiugo kĩa Ngai na ndagĩkumia mũno. Na ndoiga rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra na gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai cia thĩ nĩ ithiraga, ona itihihagia na itieragia, ona iticokagia mahoya. Ngai wakwa Mwathani wakwa we nĩ ũcokagia mahoya. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai ici nĩ gũkururia ikururagio no we nĩ gwĩtwara wĩtwaraga, na ndũrĩ hĩndĩ ũtangiumĩrĩra mũndũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Marekere mawĩhia na mawaganu mao, nĩ tondũ onao mangiuga matiĩhĩtie nĩ kwĩhenia mekwĩhenia. Na ũhoro wa Ngai wa mawitũ nĩ ekwaga thĩinĩ wao. Ririkana arĩa othe matũmĩte message cia gũkorwo mena arwaru mathibitarĩ-inĩ. Arĩa njũĩ na arĩa itoĩ ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa me mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte na arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya othe ndamaiga moko-inĩ maku. We Ngai ũhonanagia, honia andũ aya.
we Ngai uririkanaga andũ aku rĩrĩa me thĩna-inĩ na rĩrĩa marĩ ũgwati-inĩ maririkane. Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa mwathani wakwa, honia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũkũigua na nĩ waigua Mwathani. Ndakena nĩ kũmenya nĩ ũthikĩrĩirie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gĩkĩ gĩtĩ nĩ kĩrũmu na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa. Gĩkĩ gĩikaragĩra we Jehova Njire, Mũrungu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo. Igũrũ nĩ rĩaku Jesu, ona gũkũ thĩ no gwaku. Ndakũhoya ndĩnyihĩtie mũno ngĩkwĩra ũririkane andũ arĩa othe makomete mathibitarĩ-inĩ. Ngĩkwĩra ũririkane andũ arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ marwarĩte, matarĩ na ũndũ ũngĩ matigĩtie. Jehova, iguĩrĩra andũ aku tha. Arĩa marĩ aku kũna Mwathani na nĩ arwaru mahonie Ngai, nĩgetha ũmongerere hinya wa wĩtĩkio. Arĩa matarĩ aku nĩgetha magĩe na gwĩtĩkio na kũmenya kwĩ Ngai ũhotanaga na Ngai ũhonanagia, maiguĩrĩre tha Mũrĩithi mwega. Ndwahonagia o andũ arĩa ega atheri. Wahonagia nginya andũ mohetwo nĩ mĩnyororo ya ndaimono makamenya kwĩ hinya wa Ngai wohoranaga. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku Jesu kĩgongona kĩa ma rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rurumukia wĩra mwega thĩinĩ witũ Mwathani, nĩgetha tũkũgocithie twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Thĩ ĩno nĩ tũmĩorotaga nayo ĩgatuorota. No ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũrũgamĩte njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Tũtigũtigithĩria kuga nĩ mũrutani wa arutani, ũũgĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Mũrĩithi wa arĩithi, wĩ ũrĩithagia ngoro cia arĩithi na cia anabii na arutani. Wĩ ũrĩithagia ngoro cia andũ othe, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩrĩa gĩtoranagia na kĩrĩa kĩhotanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtũnyitithanĩtie nĩ tondũ wa gũtwenda, na ũgatũnyitithania nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya ma ti itherũ, na tũnyitanĩte na anabii na arĩa metagwo atũmwo na arutwo a Jesu Kristo. Arĩithi na aheani a kĩrĩra nĩ tũnyitanĩte nao. No nĩ kĩrĩra kĩa matu-inĩ, kĩrĩra kĩa Ngai witũ. Ti kĩrĩra kĩa ũrathoni, ona ti kĩrĩra gĩa thĩ, ona ti kĩrĩra kĩa ihumo, ona ti kĩrĩra gĩa culture. Nĩ kĩrĩra gĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno. Magongona mothe maraire makĩrutwo tũburi-inĩ. Magongona mothe maraire makĩrutwo magomano-inĩ ma njĩra. Magongona mothe maraire makĩrutwo nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Magongona mothe mararutwo nĩ diviners. Magongona mothe na ciugo na mĩgambo ciarĩtio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya ndaimono. Nĩ ndamokĩrĩra na ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa guothe kũharĩrĩirio mĩtino ya kuma kusimu, andũ aitũ makiumagara na makĩhũndũka, ndaharagania mĩbango yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thakame ya Jesu nĩyo ndatheria nayo barabara ciothe,
iria tũĩ gũkũ bũrũri-inĩ na iria tũtũĩ, na iria andũ aku maragerera marĩ mabũrũri ma nanja, kũrĩa moĩ na kũrĩa matũĩ. We wĩ Ngai. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhotithie gũthatia magongona mothe ma Saitani, ũhotithie kũraga mĩario yothe ya ndaimono, ũhotithie kũraga mĩario yothe ya ũru kuma ũriku-inĩ wa ngoro. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hande mĩario mĩega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we na ĩrĩa ĩgocithagia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ rĩrĩ hinya. Magongona mothe marutĩtwo Ngai wakwa mwathani wakwa tũburi-inĩ, mothe marutĩtwo kwa Freemasons na marĩa maraharĩrĩrio ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ ndĩmaharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo. Ngai twehitha guoko-inĩ gwaku handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ Saitani, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Njemo ciaku ndaimono nĩ tũcimenyete, njemo ciaku Saitani nĩ tũciguĩte. Nĩ tũĩ mũrutĩre waku wa wĩra na tũkamenya wĩ kĩguoya, tũkamenya ndũrĩ watoria mbara, watoririo nĩ mũraika Mikaeli na araika aku makĩharũrũkio na gũtirĩ kĩndũ gĩatigirio gĩaku igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ rĩroneneha mũno. Watoririo Ngai wakwa mwathani wakwa eroreire hinya wa araika ũkĩruta wĩra, ũgĩtorio Saitani na ũkĩeherio gĩtĩ-inĩ ũnene-inĩ wa Ngai, ũkĩeherio matu-inĩ hamwe na andũ aku arĩa oru, ũkĩeherio nene-inĩ hamwe na araika aku arĩa oru, ũkĩharũrũkio kusimu. Rĩtwa rĩa mũrũ wa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ũguo na rĩu twĩ gũkũ mũhuro wa riũa Saitani wĩ mũtorie, thugunda ciaku ciothe cia wara no hinga nĩ ndorie. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno mwathani. We wĩ Ngai ũtacenjagia. Wara no hinga waku Saitani nĩ ũmenyekanĩte, twĩtigithũkanĩtie naguo ithuĩ, tũkeohithania na Ngai ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ make. Tũtirĩ agĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, tũtirĩ agĩrĩru kĩgongona kĩa matu-inĩ, no nĩ ũtũiguagĩra tha na ũgatwĩtĩkĩria tũgũkaĩre, nĩ ũtũiguagĩra tha na ũgatwĩtĩkĩria twanĩrĩra na tuge wĩ Ngai, nĩ ũtũiguagĩra tha tondũ maũndũ marĩa twĩkaga ti gũkobia tũkobagia, tũteithagio nĩ Roho waku mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ũtũhete mũtũteithia na nĩwe Roho mũtheru. Roho wa Ngai ndũkanogio nĩ ithuĩ, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ. Roho mũtheru wa Ngai ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. We wĩ mũtheru, we wĩ mwagĩrĩru, we wĩ mũrutani wa ma. Roho mũtheru wa Ngai tũtingĩkuorota kana tũkũrume, tũtingĩkwarĩrĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, no nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ũtatũ mũtheru nĩ ndamwĩnyihĩria mũno, ngĩhoya gũtongorio na kũrĩithio nĩ inyuĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, we wathamakire thĩ ĩno Pilato akĩinaina, we wathamakire thĩ ĩno Herode akĩinaina, wathamakire thĩ ĩno mũthamaki Nero na Kaisari Augusto makĩinaina, wathamakire thĩ ĩno ũkĩhotana thĩ ĩno athĩnjĩri Ngai makĩinaina. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmaka na gĩkiuga ti itherũ we wĩ mũrũ wa Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũhotani ũrĩa wahotanĩire thĩ naguo woimĩte gwĩ thoguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkonfamĩrwo matu-inĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ũtahotithĩtio kuma igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwambararia mũno. Rũciinĩ rũrũ mwathani, ndĩrenda kũhoera mawĩra ma andũ aya aku. Ndeithia mwathani, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa andũ aku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahotithĩtie kũruta wĩra, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahete ũgima wa mwĩrĩ, Jehova makahota gũthiĩ wĩra mũthenya ũngĩ na ũngĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Ndahitha wĩra wa moko mao thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa moko mao matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono.
na tondu ni uri hinya no hoti mwathani wigocithie na biashara ciao, wigocithie na mawira mao maria marutaga, wigocithie maundu-ini mao mothe muriithi mwega. Jesu munene wa nene, ni wega Ngai kigongona kia matu-ini, ni wega Ngai kigongona kia iguru. Aria matari mawira ndamanengera na moko-ini maku, aria mari na ruo ni kurigwo megwika atia na mekurora naku. Jehova na matire na kirigiriro, ndameteria kirigiriro kuma giti-ini gia thamaki, ndameteria kirigiriro kuma guoko-ini kuria kuri hinya. Wio thamakagira aria matari mawira, wio thamakagira aria matari mabiacara-ini. Ndagwita Ngai mwega rucini ruru, ngiguthaitha witikire gutuika wa kumaririkana, kumahotanira Ngai kigongona kia matu-ini. Ningenagio niwe tondu we ni uprovidaga, ningenagio niwe tondu ndumatiganagĩria, ningenagio niwe umenyaga kiria mekuria na kiria mekunyua, niwe umenyaga kiria ciana ciao iguthoma nakio, angĩ ona mangĩrwo matarĩrie matingĩhota gũtarĩria. Ũguo rũcinĩ rũrũ ndameta andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we, matitũragio nĩ mawĩra, matitũragio nĩ biashara, nĩ Ngai ũmatũragia. Matitũragio nĩ indo iria mendagia kana indo iria mathogoraga magathiĩ kwendia kũngĩ, no matũragia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Ngai akĩgocithia egocithagia na ihiũ iria nduhu. Ngai ũyũ akĩgocithia egocithagia na njĩra ĩrĩa mũndũ atangĩmenya na angĩtaũkwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aria matari na mawira ndamaiga moko-ini maku, no ni mariaga na ni manyuaga, no mangĩrwo matarĩrie ũrĩa mariaga na ũrĩa manyuaga, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwerethera. Ũguo ti-itherũ wĩ Ngai kĩriga, ndamaiga moko-ini maku. Aria Ngai kĩgongona kĩa mabangĩte kũhingũrĩra njĩra mahingũrĩre, aria bangĩte kwaramia maramie. Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndeiga moko-ini maku nĩ tondũ wa kanitha waku kĩũmbe. Ndanengera na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church moko-ini maku, gĩtirĩ moko-ini ma mũndũ kĩgongona gĩkĩ, kĩ moko-ini ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Noguo nĩguo ndũraga njugĩte na njugĩte. Gĩtirĩ moko-ini makwa tabaũ, na gĩtirĩ moko-ini ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai. Mũndũ wa gũkĩorota nĩwe weyorota thire. Nĩ kĩgongona gĩaku Mwathani, reke gĩgũteithie na gĩkũgocithie. Ndanengera na Theophilus TV moko-ini maku. Jesu mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ nĩ waku. Roho wa ũhinga, roho wa mwĩtĩo, roho wa kwĩyambararia, nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ. Roho wa ũici nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ. Roho wa wara no hinga nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ. Ona wĩra ũyũ ndũrĩ moko-ini ma mũndũ, nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku gĩtheru. Wĩra ũyũ wĩ moko-ini maku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega tũthererie kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ, nĩgetha maũndũ marĩa tũkwaria makorwo moimanĩte na kũrĩ we no ma-confirm wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩciĩ itũ twamenengera na moko-ini maku. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩharaganĩte. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩgwĩte. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩrĩ na ngũĩ, nĩguo makenaga mũno. Eheria ngũĩ mĩciĩ-inĩ itũ, eheria rũthũũro mĩciĩ-inĩ itũ, ĩkĩra ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Na arĩa matwendagĩra maũndũ matarĩ ma gũkũgocithia, Jehova maũndũ macio nĩo twatindĩkĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matatwendagĩra thayũ, Ngai kĩgongona kĩa ma, thayũ ũcio matatwendagĩra, kwao nĩkuo gũgũikara gũtarĩ na thayũ. Arĩa meriragĩria tũkuĩte tũtiĩkua, nĩ tũgũtũũra muoyo tũgocithie mawĩko ma Ngai. Mĩrimũ ĩrĩa tũikagĩrio nĩ kuma ihumo citũ, mĩrimũ ĩrĩa tũikagĩrio nĩ kuma mĩena yothe na yumaga rũhuho, ithuĩ ndĩgũtũkinyĩrĩra na ndĩgũtũnyita. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene, wĩgocithie Ngai wa igũrũ. Tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene, nĩ tweiga harĩwe kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku tũtiĩkinyĩrĩka, tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme.
Jesu jaberi urume, we ni wonanirie umireru, ni wonanirie hotani, ni wonanirie gukiriria, ti itheru we wi Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria mundu wothe uranjirorera na urathikiriria. We othamakaga, we uikarire gite gio thingu na gio theru, we utacenjagia na utagarurukaga ni ndakunenehia. Tutikoinamirira ngai cia Baali, tutikoinamirira ngai cia thahabu na cia mahiga na cia fedha, tutikoinamirira ngai cia mbia, tukoinamirira ngai uria we utacenjagia na utagarurukaga. Ngai mwene mahiga maya andu metiaga namo, Ngai mwene thahabu ici andu metiaga nacio, Ngai mwene ngururi andu aya metiaga nacio, ciothe ni ciaku. Muthamaki, tutikoinamirira ngai ungi, tutikuhoya ngai ngeni, tutikoinamirira ngai ngeni, tuguturira ngai uria we Jesu muthamaki wa thamaki. Muthenya wa umuthi tindania na ithuĩ, ni kuri kundu tukumagara. Jehova, twetio gitiri waku, twetio hotani waku, kuria guothe tuguthie Ngai, kuria guothe ngukorwo ngiumagara, twarana nanie ni tondu ni uri hinya. Ndahoya fifa na gwitikirika rucini ruru, ndahoya kuiguirirwo thaniwe, ndeitirie ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru, ngitiria thuria ya natumia na anake na iritu ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ugitiri ni waku no hotani ni waku Ngai, na fifa ni yaku. Niwe utumaga maundu mothe magacire, niwe utumaga maundu mothe makinyanire, niwe utumaga maundu mothe mekike. Mihango yakwa yothe na mihango ya andu aya ndamiga moko-ini maku, makiumagara na makihunduka twarana nao, ngiumagara na ngihunduka twarana hamwe nanie, ni tondu we witagwo Ngai, na tondu ni uri tha, ni wega Ngai utuiguirire tha na uturirikane muno. Tutikwihoka andu, tutikwihoka thamaki athi, tutikwihoka aria mari hinya, tutikwihoka aria mari igweta, tukwihoka Ngai uria we na kiugo giki kinene na giotorania, kiugo giaku Ngai witu. Ndaria kirathimo muthenya wa umuthi, uiganwo ni maundu maguo na uiganwo ni maundu maguo mega, no tumiririe wega-ini muingi no hotani-ini munene, na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Yana inya umiririe ngoro, uiyuritwo nira mutheru, umbure uira wa gaturume, ngorwete gwitigira, nora muoyo waku ndugatuike, na muoyo wa nyoni iria yuaga, igathie ikaingira mutego-ini, igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama muthenya wa umuthi, mundu angiura kana garuruke, ndingĩũrio thakame ya mundu ucio, wĩtete na ũtũrĩka, muthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha.
ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũendie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ twagomana rĩngĩ na nĩ ũĩ kuonana ona ũmũthĩ nĩ kĩama kĩa Mwathani, nĩ kĩama kĩa Ngai witũ gũtigana gũcoka kuonana nawe wĩ mũgima wĩna thayũ na wĩna hinya nĩ ũndũ tũbatiĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho mũno na tũmwĩre nĩ agĩrĩire mũno. Nĩ wega gũtĩĩa ona gũcokia ngatho na kũmenya ti kawaida. Kwanja kũgomana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ti kawaida. Ti kawaida gũkorwo tũgĩthikanĩrĩria niĩ nawe. Ti kawaida. Nĩ hinya wa ũrĩa ũrĩ ũhoti na nĩ hinya wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai aririkane andũ arĩa othe arwaru me itanda-inĩ. Ngai aririkane andũ arĩa othe matarĩ na hinya, arĩa marĩ aitũ na nĩ arwaru, arĩa twananyitanĩra nao ũhoro-inĩ na matiraigua mĩĩrĩ wega. Ngai amaririkane na amatoranĩrie. Ngai arũe mbara cianyu, Ngai arũe mbara yaku wĩ gĩtanda-inĩ kĩu, na Ngai ũyũ akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na nĩ tũingĩrĩte chapter 24 na tũgathoma mũno, no nĩ ndakorire ĩno ti nene ikinyĩte verse 10 na tũngĩmĩrĩkia no tũingĩre ona thĩinĩ wa Jeremia 25 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na Jeremia 24 na Jeremia 23 nĩ ikoretwo na ũrutani wacio ũhoro wĩgiĩ anabii a mathaara, ũhoro wĩgiĩ wĩra ũrĩa marutaga, ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mebihevaga. Nĩ tũkoretwo na ũhoro ũcio na nĩ tũthomete ariũ na arĩ ithe witũ. He mũndũ wanjũria kĩũria atĩ mũndũ ũrĩ ũhinga amenyekaga atĩa? Mũndũ ũrĩ rũthũũro na nĩ mũnabii amenyekaga atĩa? Mũndũ ũrĩ ũhinga na mũndũ ũrĩ rũthũũro na nĩ mũnabii amenyekaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Githĩ kĩũria kĩu ti kĩega? Jesũ agerekanirie hinga na kĩ? Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Mathayo 23. Ũingĩre kamũra-inĩ ga 21. Nake ũrĩa ũkwĩhĩta na hekarũ nĩehĩtĩte nayo nyene gwata ũrĩa ũtũire thĩinĩ wayo. Kũgweta rĩĩtwa rĩa Ngai na itherũ nĩ atĩa? Kũgweta rĩĩtwa rĩo rĩũrĩ hinya
na itherũ nĩ atĩa. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23 tũigue ũhoro wa ũhinga, tũnyitithanie maũndũ maya mothe. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo nĩ mũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa terere na bitharĩ na thuu. No rĩrĩ, maũndũ ma watho marĩa marĩ bata makĩria, maũndũ marĩkũ ma watho marĩa marĩ bata makĩria, nĩ mũgũtua ciira na kĩhoto, ona kũiguanĩra tha, ona gwĩtĩkia. Macio rĩ mũtimekaga, ĩndĩ nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga, ona mũtikage gwĩkaga macio mangĩ. Kũiguanagĩra tha, andũ aingĩ a kĩgongona matirĩ tha, okorwo ndũrĩ wamenya, matirĩ tha. Tondũ mũndũ wĩ tha na wĩra wa Ngai, na wĩruo na wĩra wa Ngai, ndacayagĩra metha ici, acayagĩra ngoro ya mũthuri ũcio woka hau athinĩkanĩtio nĩ mũka, ya mũtumia ũcio woka hau athinĩkanĩtio nĩ mũrũme, ciana icio cioka hau ithinĩkanĩtio nĩ aciari, aciari acio moka hau mathinĩkanĩtio nĩ ciana. No ithuĩ tũmenyagĩrĩra material things, tũgeciria kũbangutha, ndiroiga nĩ ũru, ngwĩciria nĩ tũkũnyitanĩra, kũbangutha metha ĩno ĩgaikara ĩtheru kĩgongona-inĩ, atĩ kũu nĩkuo kũmenyerera kĩgongona. No kũmenyerera kĩgongona kĩa ma nĩ kwaga kũrũgama thĩinĩ wa hekarũ tũkehĩta nayo, kũrũgama thĩinĩ wa hekarũ tũkoiga tũrĩa Ngai mũnene, nĩ kwĩhĩta na Ngai. No ũrĩa ũreka ti ũndũ ũreka ũringanĩte na Ngai. Mwathani arogocwo. Kũiguanĩra tha gũtirĩ ho thĩinĩ wa kĩgongona. Ũkoraga mũndũ ona akorwo ena tha, ti tha cia Mũgĩkũyũ, nĩ tha cia andũ arĩa mũciaranĩirwo nao, nĩ tha cia mũndũ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie, na ti ũru. Nĩ tha cia mũndũ ũrĩa wĩna hinya. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire macakaya handũ, ngĩona andũ othe mamaka, na ndathiaga macakaya macio ndĩna intention, tondũ ndamenyaga mũciĩ ũcio nĩ mũhũthũ mũno. Mũciĩ ũcio ona gũtirĩ mũndũ ũngĩoneka gũthiĩ kuo, tondũ wa ũhũthũ ũrĩa wĩkuo. Ndenda gũkuonio hinga kũrĩa ũgeragĩra kũndũ kũingĩ, wĩ kũndũ kũingĩ mũno hinga. Ngĩthiĩ kwanja, ndathiĩte tene, ndakinyĩte kuo thaa 4 cia rũcinĩ, na ngĩmenya ũmũthĩ ngũtinda gũkũ na ndĩera nji gũkũ, tondũ gĩthomo ndendaga gũthomithia andũ. Tũgĩtinda kũu tũkĩaria, rĩu andũ ona nĩ marona ta hihi ta itoima no ũndũ ngwĩkaga, kana ta itoima mbici, nginya ona ũkaigua mũndũ agaduma na maũndũ maingĩ, tondũ nao nĩ mahĩngĩkire. No ndĩrenda kuonia andũ a itũũra rĩu, mũciĩ ũyũ nĩ ũbatiĩ gũtĩo o ta mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ mũtĩaga. Mũciĩ ũyũ nĩ ũbatiĩ kũnyitĩrĩrwo na kũmenyererwo o ta mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ mũnyitagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na tũgĩgĩka o mawĩra marĩa twakĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩruta. No ndagĩkwĩra mathiko-inĩ, ngari nĩ gwethwo ciethagwo gwa kũigwo, tondũ ngumo nĩ yahunjire kũndũ kũu guothe. Mũndũ ũrarĩgwo kũira rĩ, no bishop aratindire haha, tũrarĩa gatheri, tondũ wonekaga ta ũtarĩ mũndũ wa kawaida, na hatirĩ mũndũ superior ũthamaki-inĩ ũyũ. Na tũranyua gatubia, na nĩ gatubia rĩrĩ karia gaikĩirio rĩrĩ harĩa ha OTC, na karorete rĩ o Limuru. No ũkaigua gĩkena, tondũ ũrĩ ũtungata-inĩ ũtarĩ na ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ona nginya mũtungatĩri ũka akiuga gũkũ ndĩraigua atungatĩri maroka gũtinda gũkũ ta matarĩ na wĩra wa kũruta.
Haniki mwena nitukoragwo na wira ono cio ni wira ndari o wira bado to no ndahunjĩirie nake no ndahunjĩirie tumia. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa kinya rĩa kumagara tukihoya na gũkĩgĩa na breakthrough nene mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mataiguagĩrwo tha tondũ matirĩ na hinya. Nĩ kũrĩ andũ mataiguagĩrwo tha tondũ matirĩ na mũndũ wa kũmanyita guoko amonie njĩra ĩrĩa mekũgera. Na thaa ici wagĩrĩirwo gũciona kũ? Wagĩrĩirwo gũciona kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Jesu akĩmera, kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ afarisai na andĩki marũa hinga ici? Nĩ gũkorwo nĩ mũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa terere na bitharĩ na thu, no rĩrĩ maũndũ ma watho marĩa marĩ bata makĩria nĩ mũgũtua ciira na kĩhoto, ona kũiguanĩra tha, ona gwĩtĩkia, macio rĩ mũtimekaga, ĩndĩ nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga. Ĩwe nĩ ũtuaga ciira na kĩhoto nyũmba-inĩ ya thoguo? Nĩ ũtuaga ciira na kĩhoto nyũmba-inĩ ya maitũguo? Ũtuaga ciira atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ ũgĩ wa gũtua ciira? Nĩ ũrĩ ũgĩ wa gũcira? Ciira ũtuaga na njĩra ĩhana atĩa? Ngai nĩ arĩtie mũno kũndũ kũingĩ ũhoro wa gũtua ciira na kĩhoto, no hinga ikienda gũkunĩka ũndũ itituaga ciira na kĩhoto. Hinga ikienda kũhithania ũndũ itituaga ciira na kĩhoto. Na hinga ciendaga ikorwo no cio ciĩ frontline na ikageria gũkunĩka andũ arĩa angĩ mũno moneke no. Ũhinga nĩ ũtũmaga mũndũ athiĩ an extra mile ya maheni akĩgeria gũkaba maũndũ maingĩ mũno, no hinga nĩ ũgwati. Gũtirĩ kũndũ ũkoraga mũndũ agĩtua ciira na kĩhoto, ti kũndũ kũingĩ. Na rĩrĩa watua gũtua ciira na kĩhoto, ũngĩmenyeka wĩ wa gũtua ciira na kĩhoto nĩ ũhingagĩrĩrio mũno. Ũhingagĩrĩrio nginya nĩ mũkaguo, ũkahingĩrĩrio nginya nĩ mũthuriguo, magakũhingĩrĩria piũ ndũgatue ciira na kĩhoto. Na ti kwenda, nĩ tondũ wa roho wa ũhinga, ndũrenda umbũranio, ndũrenda umbũranio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24, inyuĩ atongoria tumumu, o inyuĩ mũkeraga rumuru na mũkameria ngamĩra. Mũkeraga rumuru mũkameria ngamĩra. Mehia marĩa maingĩ menda, mehia marĩa maigana ngamĩra menda-inĩ cianyu, no muonaga mũndũ ũrĩa mũrĩu, muorotaga mũndũ ũrĩa gĩtharia, muorotaga mũndũ ũrĩa mũmaraya, muorotaga mũndũ ũrĩa mũici, no maku marĩa menda makĩrĩte ũmaraya ũrĩa, makĩrĩte ũici ũrĩa, makĩrĩte maũndũ maritũ mũno. Atĩ inyuĩ atongoria tumumu, o inyuĩ mũkeraga rumuru na mũkameria ngamĩra, kaĩ mũrĩ na haro? Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 25, kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ andĩki marũa na afarisai hinga ici? Nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ rĩ ciyũirio tunyani no hahani. Ciyũirio tunyani no hahani. Inyuĩ nĩ kũrĩ mũthuri mũngĩikara nake na nĩ mũici, nĩ mũhahani. Nĩ kũrĩ mũtumia mũngĩikara nake na nĩ mũici, nĩ mũhahani. Nĩ kũrĩ mũruti wa wĩra ũngĩikara nake na nĩ mũici na nĩ mũhahani. O nawe rĩ waya gũkorwo wĩ mũici na wĩ mũhahani? Na andũ aya hahani mahahanyaga na njĩra ya ũũgĩ mũno. Ũgĩkamenya nĩ kũhahanywo ũrahahanywo, ambaga gũthambĩria gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ
kĩiyũrĩte gĩko. Ũguo ũhinga wa rĩithi, ũhinga wa nabii nĩ mũritũ ariũ na ithe witũ, tondũ wothe matheretie gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ ndũrona ũrĩa kĩhana. Ona niĩ theretie gĩkombe na thani na igũrũ, tondũ ndokĩra he tũmaguta tũrĩa ndaheirwo nĩ Reverend Rachel atĩ ngehakaga ngatiga kũhĩa gũkũ, ngehaka tũmaguta tũu, no thĩinĩ wakwa ũngĩnijaji na ũrĩa ũranyona nĩ ũgũikara mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhahani, mũndũ ũcio ahana thambara, mũndũ ũcio mũhahani, tondũ ndakwĩgũmagĩra, akũnyuaga o kahora kahora ũguo, na kanyamũ karĩa gathakame karĩa akũnyua akahithagia kamwe kũrĩ andũ arĩa endete, akahithagia kamwe kũrĩ andũ ao, akahithagia kamwe kũrĩ arata, agoka agakũhanya agakũnyua kangĩ. Mũhahani nĩ mũũru, tondũ nĩ akũragaga nginya ihinda rĩtarĩ ikinyu, no nĩ roho wa ũhinga. Bwana asifiwe sana. Maciaro ma ũhinga reke ngwĩre nĩ maingĩ mũno ariũ na ithe witũ. He mũthuri ũmwe mũrata wakwa wakuithirie mami wao, na ndiahotire gũthiĩ mathiko, na ngĩmũtũmanĩra ngĩmwĩra ndiĩhota nĩ tondũ wa ũndũ mũnana mũnana mũna. Ona mũthĩ atĩraga njĩraga, na nĩ mĩaka 10 mĩthiru, na nĩ wariganĩirwo nĩ gũka mathiko ma mami, tondũ wa cover up ĩrĩa endaga. No Ngai akĩnyonia mũndũ ũyũ nĩ mũhinga, mũndũ ũyũ egũthiĩ kwĩyendia na rĩtwa rĩaku, mũndũ ũyũ egũthiĩ maũndũ maingĩ, nĩ kũrĩ maciaro maingĩ mũno ma ũhinga. Na hĩndĩ agacoka gũcina, hĩ, ona waga gũka guokĩte ahunjia 850 ite ciahunjia akahĩtithania, ite ciahunjia ciaigirwo 200 makĩihũra ciothe, ahunjia marĩngĩ kũrĩ andũ maikarĩte kũrĩ ũguta 850, tondũ na roho wa maheni nĩ ũrĩ roho wa ũhahani. Nĩ kũrĩ mũndũ wendaga ona ũmũtwaranĩte nake, mũndũ ũcio rĩ arethamba nawe, ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita, arethamba nawe, ũhinga ũrĩa naguo, waganu ũrĩa naguo, arethamba nawe, no ndũramenya. Ũhinga wĩ maciaro maingĩ na nĩ mwariĩ mũno ariũ na ithe witũ. He hĩndĩ ĩmwe twacereirwo nĩ Reverend Natasha kũrĩa Kawangware, o ũyũ ũmwe ũkoragwo online, agiũka na agĩgĩikara thĩ athikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. No kiugo kĩrĩa kĩarĩ ho kũringana na ciugo iria njĩrire nĩ kũũra ngũraga, nĩ waniribiuku, na ngwĩciria no aririkane, wanjokia na mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ndaririe na ũhinga, nĩ ngũiguĩte ndanoga, ngwethaga o handũ ingĩnyitĩrĩra, ngwethaga o handũ, no nĩ wanjokia na mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Ũhinga ndwaragia ma, ũhinga no ũke rĩu ta hĩndĩ ĩyo ndatũmwo gũkũ nĩ Ngai njĩke ũndũ mũnana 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 mũnana. Ũhinga kaingĩ wĩtuaga nĩ waranagĩria na Ngai na nĩ ũtũmagwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩmwĩra nĩ gĩthiĩ ũhoro ndungata ya Ngai, thiĩ ũgatungate kũrĩa Ngai tũgĩkĩaria ũrĩa twakĩarire na ngĩmuohora. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Toigai ameni nene. We mufarisayo uyu mutumumu abotherie gikombe na thani na thiini nigetha ona iguru nakuo gituike gutheru. Nigetha ona iguru nakuo gutuike gutheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai nĩ arĩ tha. No hinga ciendaga gwĩka maũndũ marĩa mataramenyeka na marĩa mataroneka. Ariũ na ithe witũ, kai mũrĩ na haroi inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra. Nĩ wona we wonaga mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũkuũ, nĩ mũbuthu, nĩ mehia, ũkoragwo ũtuĩte cira wake na ũkarĩkia. No weka ũhinga kau ũraringithanio na mbĩrĩra, na mbĩrĩra thĩinĩ wayo nĩkĩ gĩkoragwo kuo? Nĩ skeleton, nĩ mahĩndĩ, nĩ igunyũ, nĩ mbica ũtangĩenda kuona. Amen. No igũrũ maandĩko makoiga cierũhĩtio na kĩ? Na mũnyũ, iria cionagwo irĩ thaka na igũrũ, no thĩinĩ ciũrĩte mahĩndĩ ma andũ akuo na gĩko kĩa mĩthemba yothe. Gĩko kĩa mĩthemba yothe, na nĩ ũhinga tu. Bwana asifiwe sana. Jesu auhananirie nake, auhananirie na ndawa ya kũimbia mĩgate. Inyuĩ Afarisai na andĩki marũa hinga ici, kai mũrĩ na haroi, nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra cierũhĩtio na mũnyũ. Rĩu thikũ ici ti mũnyũ werũhagia mbĩrĩra, nĩ tiles, ciakagwo na tiles. Na tiles no menya no tĩri, si ni mchanga tu. Aidha na mũnyũ to tĩri, tiles igagĩthondekwo wega, igathondekwo wega, ikeruhio. No thĩinĩ kĩrĩa kĩiyũrĩte kuo nĩ gĩko kĩa mĩthemba yothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũguo rekei tweherie ũhinga ngoro-inĩ citũ na tweherie meciria mathũku thĩinĩ witũ. Ũhinga nĩ kĩndũ ũgwati, ũraringithanio na mbĩrĩra. Ũhinga ũraringithanio na mbĩrĩra ĩrĩa ĩgemetio mũno na igũrũ na ĩkaigĩrĩrwo mahũa. Ona andũ arĩa mokire na ũhoro wa kũhanda mĩtĩ nĩ mekire wegega, atĩ no thĩinĩ ĩiyũrĩte gĩko kĩa mĩthemba yothe, na igũrũ ĩgemetio na mũnyũ, ĩkagemio na mahũa, ĩkagemio na kĩ. No hinga nĩguo ũraringithanio na mbĩrĩra ta maka. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare tũtarĩ na ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai, na tũtahana anabii acio a mathara tũthomete ũhoro wao. Nĩ tũthomete maũndũ manene mũno, na no tũthomete maũndũ maingĩ mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 28. No taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu, no thĩinĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Nĩ ũkoraga ũrĩa kanua karoiga tiguo ngoro ĩreka, cira ũrĩa kanua karatua tiguo ngoro ĩratua. Cira wa kanua na ngoro iraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu. Woi Ngai, Mwathani ndũkanareke nyonwo na igũrũ ndĩ mũthingu, atĩ no thĩinĩ ngoro njiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Niĩ nĩ njũĩ ndirĩ mwega, ona wetĩkĩra ndũrĩ mwega, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩtĩkĩre tũtirĩega maitho-inĩ ma Ngai, tondũ tũngĩona tũrĩ athingu, thĩinĩ witũ tũiyũrĩtwo nĩ kĩ? Nĩ ũhinga na waganu. Atĩ no thĩinĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkangue ũrĩa gũtarĩ. Andũ monaga waganu no ũmaraya na ũtharia na ũici. Na mũini wa rwĩmbo oigire, ti ũtharia wiki na ũici,
ona tikuragana kumena mundu na maitho ona igenyo na muku ngoigua na matunie na ngona na maitho nie mwathani akirie guka na mwaki na ufiriti na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu muikare mwĩkũraine. Atĩ no taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu, inyuĩ Afarisai na andĩki marũa hinga ici, no thĩinĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu, mũihũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Ngai nĩoĩ ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ, Ngai nĩoĩ ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ, Ngai nĩoĩ meciria maku ũrĩa mahana, Ngai nĩoĩ njĩra iria kũgeragia ũrĩa itariĩ. No andũ matũrĩte na gũtua cira, ũtũrĩte na gũtuĩrĩrwo cira wa ũmaraya na ũtharia, ũtũrĩte na gũtuĩrĩrwo cira wa ũici na ũragani. No mũini wa rwĩmbo nake ateithĩtio nĩ Roho wa Ngai akiuga ona to ũtharia wiki, ona to ũici wiki, ona to kũhika wĩ mũtumia wa gatano kana wa kerĩ kana wa gatano, ona to mũthuri kũhikia atumia 10 kana 2, to mũthuri kũhikia atumia 9 kana 10. No nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mũriganagĩrwo, kũmena tu mũndũ na maitho, kũmena tu mũndũ na maitho, ũhinga wa kwaga gũtua cira na kĩhoto. Mwaki wa ũbiriti woka no ũkahĩa. Bwana asifiwe sana. Mwaki wa ũbiriti woka no ũkũhĩa, tondũ inyuĩ mũkeraga rũmuru mũkameria ngamĩra, mũkeraga tũmahĩtia tũtũ tũigana rwagĩ, tũmahĩtia tũigana rwagĩ nĩtuo mũĩ kwarĩrĩra mũno. No thĩinĩ wanyu mehia marĩa manene menda maigana ngamĩra, ũguo nĩ manene ona gũgũkĩra, tondũ ngamĩra ona ĩna kilo nyingĩ gũgũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa andũ kweherio hinga wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ ihinda rĩa andũ kweheria waganu wĩra-inĩ wa Ngai. Tathikĩrĩria uge kamũrĩni ga 29 nĩgetha tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Haleluya. Kai mũrĩ na haro inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mwakaga mbĩrĩra cia nabii na mahiga na mũkagemia mahiga ma kĩririkano. Nona mahiga ma kĩririkano, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa maandĩko. Mahiga ma kĩririkano kĩa andũ arĩa athingu. Ningĩ mũkoiga atĩrĩ, tũngĩarĩ muoyo ithuĩ matukũ ma maithe maitũ, tũtingĩagwatanĩire nao magĩitithia thakame ya nabii. Heto mahiga twĩho tũthondekagwo twa kĩririkano, na nĩho andũ mathiaga ũhoro wa kũguũria mũtharaba. Ngandĩkwo ibuku rĩa ihiga-inĩ rĩa kĩririkano, mathi makaguũria mũtharaba, na andũ aya makoiga atĩ ithuĩ tũngĩarĩ muoyo maithe maitũ magĩitithia thakame ya nabii, ithuĩ tũtingĩamĩitithirie, tũtingĩagwatanĩire na maithe maitũ, tũtingĩanyitanĩire namo. Maithe maitũ magĩita thakame ya nabii, mũroiga mũtingĩanyitanĩire nao mũgĩita thakame ya nabii, na nĩ inyuĩ mũraka na moko manyu mahiga ma kĩririkano. Githĩ ti inyuĩ mũraka mahiga ma kwarahũra ma roho? Githĩ ti inyuĩ mũrĩ ũhoro-inĩ ũcio wa kũguũria mĩtharaba? Githĩ ti inyuĩ mũrandĩka mahiga ma kĩririkano? Akuire mweri 10, no matiandĩka, ngenaga mũno tondũ mandĩkagwo mĩthenya 2. Kwĩ mũthenya ĩrĩ mũnene wa gũciarwo na wa gũkua, wĩtigĩre ũcio wa gũkua, gĩtũmi wakorwo na mehia ndũgatĩra gũkua wĩrire. Nyĩmbo icio tũtiakĩinaga tene rĩrĩa twarĩ anake. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũraina cia athuri, na tũgũthondeka kwaya ya athuri ya Theophilus. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩa ithe witũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũraka mahiga ma kĩririkano,
na ndakwira mandikagwo maundu mere muthenya wa guciarwo kwanje riu andu nimathomire sunrise no wicirio ni mucere uria witagwo sunrise nie na mbere ndeciritie ni mucere arendete wa sunrise sunset. Bwana asifiwe sana. Mithenya iyo iri no yo yandikagwo no ro iriukiro gutiandikagwo to gutiramenya ko rariukira iriukiro-ini ririku no ukorwo rariukira iriukiro-ini ria muoyo wa tene na tene na no ukorwo rariukira iriukiro-ini ria cira wa tene na tene mwaki wa tene na tene. Mwathani arogocwo witigire muthenya ucio wa gukua tondu ndungitira gukua nigetha wirire ariu na rire witu rekei tweherie uhinga. Anabii aya a mathara ni tuthomete muno thiini wa ibuku ria Jeremia no kaigua nginya uria Ngai oigite na uria Ngai ehitite. Uguo ni utungata wa maheni Ngai atarenda, ni utungata wa uhinga Ngai atarenda. Na ni waigua na ithuĩ ũrĩa twerwo atĩ no taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu no thĩinĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Thĩinĩ ni harĩ waganu ũrĩa ũnyingĩhĩire, thĩinĩ waku kũrĩ waganu ũrĩa ũkũingĩhĩire, no wakinya nĩ kuoya kĩgoco. Bwana asifiwe sana. Ugocaga andũ makamaka, gwakinya nĩ gũkĩra kũhunjia ũhunjagia, no waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ mũingĩ. Ucio nĩ ũhinga. Ũhinga ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũririkane. Tũngiuga tũtirĩ na mehia ithuothe nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, no ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ no taguo ona inyuĩ muonagwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ no taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu, no thĩinĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Ngai nĩ andeithie tondu Ngai nĩ oĩ ngoro ĩno, Ngai nĩ oĩ ngoro yaku, Ngai nĩ oĩ mĩkĩre yaku ya maũndũ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Jeremia 24 tareke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga gatandatũ, no nĩ tũrathomete atĩ nĩ ũndũ maitho makwa nĩngamaroria kũrĩ o ndĩmeke maũndũ mega. Nĩ andũ arĩkũ aya? Nĩ andũ arĩa marindũrĩtwo magatwarwo Babuloni. Na marindũrwo nĩkĩ? Marindũrwo nĩ tondũ wa ũhinga, marindũrwo nĩ tondũ wa waganu, marindũrwo nĩ tondũ wa kũnyarara ũnabii ũrĩa wa ma. Nĩ waririkana tũgĩthoma ũhoro wa Pasuri, maũndũ marĩa agereirie Jeremia. Nĩ waririkana nginya akĩcenjerio rĩtwa agĩtwo kĩrĩtwo we kĩhana ũguo Magori Misabibu, atĩ nĩ kĩmũndũ gĩa kũguoyohania, nĩ gĩscarecrow. Mwathani arogocwo. No aronwo gĩscarecrow na nĩ mũndũ wĩhokeirwo maũndũ ma wĩra wa nyũmba ya Jehova. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa ũhinga ũrĩa naguo agatũma nginya athĩnjĩri Ngai matahwo, agatũma nginya andũ a Ngai matahwo. No Ngai akoiga atĩa? Na gĩkĩ ũririkane kĩarĩ kĩoneki kĩritũ mũno Jeremia onire, nĩguo tũrathomire. Tũraigua onirio ũhoro wa ikabũ igĩrĩ ikuĩte ngũyũ, na gĩkabũ kĩmwe ngũyũ iria gĩkuĩte nĩ thaka mũno, na ici ingĩ nĩ njongi mũno, tũhũthie nĩ njongi mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo gwatahirwo andũ mĩhĩrĩga ĩrĩ, andũ ega na andũ oru. Na Ngai akĩhĩta akiuga andũ aya ega nĩ ndĩmaikaragia na nĩ ndĩmamenyagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Githĩ ndwaririkana hau nĩho tũrathomete na nĩho tũrakinyĩte. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ maitho makwa nĩngamaroria kũrĩ o ndĩmeke maũndũ mega, na nĩngamacokia bũrũri ũyũ njikare ndĩmarũmĩtie na ndĩmahomie. Ningĩ njikare tarĩ kũhanda ndĩmahandĩte guo na ndĩcoke kũmamunya. Ngai akoiga ngũyũ ici ciakuirwo na gĩkabũ gĩkĩ, ngũyũ ici njega ciakuirwo na ikabũ ici na gĩkabũ gĩkĩ kĩega. Ngai witũ nĩ arĩcikaragia ngũyũ ici.
Ngai witũ nĩarĩikaragia andũ aya na nĩarĩmamenyagĩrĩra. Mwathani arogocwo ariũ na ithe witũ. Nĩarĩmamenyagĩrĩra, nĩarĩmaikaragia, tondũ nĩararũthĩrĩria ngoro cia andũ aya akona itirĩ na rũmena, itirĩ na ũhinga, itirĩ na kũnyararana, nĩ andũ mendete Ngai. Na mũndũ wendete Ngai nĩ ũhoro wĩ bata mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na ti kuga na kanua, nĩ nginya ciĩko. Na ciĩko nginya gwaku mũciĩ, ciĩko nginya matũũra-inĩ, ciĩko nginya wabici-inĩ. Mwathani arogocwo. Na gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa matarũmagĩrĩra mataro ma andũ arĩa aganu. Andũ meciragia andũ arĩa aganu me irabu-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ aganu me igongona-inĩ mangĩgũtara ũru. Nĩ kũrĩ andũ mangĩgũtara mũthiĩ mũgithi, kũrĩ andũ mangĩgũtara mũthiĩ mũte mĩciĩ, kũrĩ andũ mangĩgũtara mũharaganie mĩciĩ yanyu, na wake we ndaharaganĩtie. Nĩ kũrĩ andũ mangĩgũtara mũkaiye. Ũgĩtwara na mũndũ ũcio ũragũtara ũtaro wa gũgũte kana wa gũgũikia irima, nĩ mũndũ mũũru, nĩ mũndũ mwaganu. Rĩu andũ aya matahirwo tondũ matwaranaga thiritũ na Ngai, matwaranaga thiritũ na ũrĩa ũrĩ hinya. Matahwo, Ngai akĩmarũĩrĩra. Ngai akiuga na nĩndĩthiaga kũmarora, nĩndĩmaikaragia, nĩngũmahanda marũme wega, na ndikamamunya bũrũri-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Ndikamamunya kũrĩa ndĩmahandĩte. Ũguo waganu wa mũnabii nĩ ũtũmaga mathĩna maingĩ mũno moneke. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndĩtheke maũndũ mega na nĩngamacokia bũrũri ũyũ, njikare ndĩmarũmĩtie na ndĩmahomie. Ningĩ njikare tarĩ kũhanda ndĩmahandĩte guo na ndicoke kũmamunya. Haleluya. Tathikĩrĩria ũigue kĩrĩa mekũheo, kĩrathimo kĩrĩa mekũrathimwo nakĩo. Tondũ nĩ kĩrathimo gĩkĩ na nĩ kĩrathimo kĩa goro mũno, o gĩa kũmenyithio Ngai nĩ weũ. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ka 7. Ona ningĩ ndĩmahe ngoro ya gũtũma mamenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, nao matuĩke andũ akwa, ona niĩ nduĩke Ngai wao. Nĩ gũkorwo nĩ makagarũrũkĩra na ngoro ciao ciothe. Ngai ena wĩtĩkia andũ aya nĩ mekũmũtungata. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ aretĩkia atĩ andũ aya matigũtũũra marĩ atahe na matigũtũũra mohetwo, nĩ mekũmũtungata. Ngai nĩ aroiga, mũgambo wa Ngai nĩguo ũroiga atĩ atuĩke Ngai wao, nĩ gũkorwo nĩ makamũgarũrũkĩra, nĩ gũkorwo nĩ makamũtungatĩra, nĩ gũkorwo nĩ makamũinamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩ ona ningĩ ndĩmahe ngoro ya gũtũma mamenye kĩu nĩ kĩheo. Nĩũmenyaga gĩkĩ nĩ kĩheo nawe ũhetwo nĩ Ngai. Kora thaka no ũhoro wa gũkĩraga rũcinĩ ũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na ũgacoka hwaĩ-inĩ ũho na mũthenya ũho ũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ko taramenya wĩ gĩkabũ-inĩ kĩa ngũyũ ici njega, ko taramenya wĩ gĩkabũ-inĩ kĩa ngũyũ ici ikuĩtwo na gĩkabũ na nĩ ngũyũ iria njega. Nĩ ũĩ ũhoro wa kũrathimwo na kĩrathimo gĩkĩ gĩa kũmenya atĩ ũkagĩra rũcinĩ ũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, tũkahoya hamwe, nĩ kĩrathimo. Ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Ngai akiuga nĩ egũtũma andũ aya mamũmenye we nĩwe Ngai. Ngai ũcio kũheaga hinya wa gũkĩra rũcinĩ kũmũmathia, arotũũra akũririkanĩte. Ngai ũcio kũheaga hinya wa hwaĩ-inĩ gũkirĩrĩria, no kaingĩra woro-inĩ. Ngai ũyũ nĩ kĩheo akũhete. By the way, nĩ kĩheo waheirwo nĩ Ngai kĩa goro mũno. Ona ũtakĩrĩ kĩndũ gĩaku kĩa goro nginya nyũmba gwaku ĩyo ũikaraga kĩa goro gũkĩra kĩheo gĩkĩ gĩa kwarahũka na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Angĩ mathikagĩrĩria sermon citũ ona ũtukũ na tarĩrĩa kwĩ Monday prayers, tondũ matihota kũingĩra. No ũkona mũndũ ũcio athikĩrĩria yothe akanjia ndaigua gĩthomo gĩothe, ndamenya ndigũkoma, nĩ sacrifice, ti kwenda tiwe, ndũkone tarĩ we, nĩ kĩheo kĩrĩa waheirwo nĩ Ngai. Nĩ wona certificate iria wĩ nacio, iria igwetheire wĩra,
na andũ aingĩ nĩ wamenya mendete wĩra na certificate cia kũbũnji. Andũ aingĩ matirĩ maratathi ona ma form 4 ona ma university ona ma college matirĩ. Andũ aingĩ nĩ kũiya maiyaga. No haha andũ nĩ ahonoku. Amen. Nona certificate icio wĩna cio, nona maratathi macio wĩna mo, hena ingĩ wongereirwo ya hitho ya kwenda tu o kũigua ũrĩa Bishop Githiri aroiga, ya kwenda tu o kũigua gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ya kwenda tu o kũmenya mũgambo wa Ngai ũtariĩ atĩa, na Ngai agakũhe kĩheo gĩa gũkirĩrĩria ũkaguũragia mbuku ũguo, na we kwanja ũmenye wĩ mũthomu, alafu tiga ũguo wĩna mbia ciaku, wenda gũkoma no ũkome. No ukaheo kĩheo kĩngĩ gĩa gũtũma ũmenye Ngai, ũkongererwo certificate ingĩ igũrũ rĩa iria wĩna cio ya gũtũma ũmenye Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ matarĩ karatathi ona karĩkũ na matihenanagia na marĩ o wĩra mwega, no rĩrĩ Ngai agakũhe ũndũ ũngĩ wa gũtũma ũmũmenye. Kĩu nĩ kĩrathimo, na gũtũma ũmenye Ngai gũkũ gũgatũmaga ndũrakoma ona hanini. Ihinda rĩa kinya rĩa gũkĩra ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai ona ndwĩtagwo nĩ aramu, ũkoraga nĩ ũkĩrire. Bwana asifiwe sana. Ũgĩthondeka gacai kau rĩu ũrathondeka thaa ici hau, na kamwate kau ũrahakana kana nĩ tũnyeni ũrahiũhia kana gakima kana tũirio twa hwaĩ, ũkamenyaga nĩ harĩ kĩheo kĩngĩ ũhetwo nĩ Ngai. To gĩa kũruga gacai, nĩ harĩ kĩheo kĩngĩ kĩritũ ũhetwo nĩ Ngai, kĩheo kĩna hinya mũingĩ mũno, gĩkĩ gĩa gũtũma ũmenye nĩ kũrĩ Ngai. Maandĩko nĩguo matwĩra atĩrĩrĩ, ona ningĩ ndĩmahe ngoro ya gũtũma mamenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, nao matuĩke andũ akwa ona niĩ nduĩke Ngai wao. Nĩ kĩheo andũ aya Ngai ehĩtirie akiuga nĩ ekũmahe gĩa gũtũma mamenye we Jehova nĩwe Ngai. Ona we wĩmũhe kĩheo gĩa gũtũma ũmenye Ngai nĩ Ngai. Andũ aingĩ haha matingĩahotire kũhoithia, ona matingĩahotire kũinithia, ona matingĩahotire kuga basi igĩrĩ cia Bible, no ũkĩheo kĩheo nginya kĩa memory. Ũhoro wa kĩriganĩro kĩeherio thĩinĩ waku, ũgĩkĩrwo ũhoro wa kĩririkano, na meciria makĩrekondi, igĩkinya thaa 10 makĩrekondi ũguo ndikoragwo ndĩ toro, ndĩrĩkoragwo njũkĩrĩte gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Kĩu nĩ kĩheo. Ona nyingĩ heo kĩheo rũcinĩ thaa 11 nĩ ũgũkĩra ũthiĩ ũkarie na andũ a Ngai, mũthiĩ mũkahoe hamwe, atĩ ona wagĩte gwĩka ũndũ ũcio ũiguaga ta ũrahĩtia. Kwanja ona ũgaga maita merĩ. Tareke ngwĩre, ona ũtaingĩrĩte mĩtambo-inĩ na rĩrĩa wonaga twĩna mawĩra maingĩ, mũndũ anogaga maita 5, ũkerĩra ona kaba ingĩ kĩingĩrĩre ithaa rĩmwe, no rĩngĩ wĩ kũraihu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ kĩheo waheirwo nĩ Ngai na nĩ ũbatiĩ gũkĩrutithia wĩra. Tarĩu ũkĩrĩ mũhe kĩheo gĩa kũnyenda na kũnimisa, hana ũguo hana, ũkamisaga ũguo gakiraga ũguo kaigua na ndani si Bishop, ũkamwĩra hai. Bwana asifiwe sana. Ũkamimisio ũguo kaigua no amisi mũtungatĩri ũcio, ũkona no wajikĩria ngiri, ũkona no wajikĩria merĩ, no andũmĩra ihoya, no andũmĩra fasi cia Bible. Nĩ kĩheo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩheo ũhetwo nĩ Ngai nginya gĩa gũkirĩrĩria na gĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno, na kĩheo-inĩ gĩkĩ gĩa gũtũma ũmenye Ngai nĩ Ngai nĩkĩo gĩgũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu harĩ mũtumia ũrakirĩrio ũguo aigua nĩ animis arajetha, atanacoka goka kadehera kapafimu kega mũno, ngĩtukana nawe ũguo kaigua yes gasimero kau nĩ kega, no ti ta karĩa korĩa ka mũndũ gwĩtwo Queen of Semba. Bwana asifiwe sana. Kau nĩ kamaguta kahonoku. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ Ngai ũkũhete kĩheo kĩu. Tau nĩ kũrĩ andũ ahe iheo matiriganagĩrwo nĩ basi iria twathoma, na andũ talented na kiugo kĩa Ngai. Kĩheo kĩu kĩna certificate yakĩo na nĩ muoyo wa tene na tene. Ndũgathũkie ngwatanĩro yaku na Ngai. Menya nĩ kĩheo ũhetwo nĩ Ngai kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ũkĩrakaraga ũkoiga ndiĩ ũmũthĩ ndigũthikĩrĩria gĩthomo kĩu, ira nĩ tũrakũmirwo mũno, ũkahingũra ũkĩrũthagĩrĩria,
ukaigua muthi gwi thayo ukaingira wega au muthi tutina kumu ni kiheo nginya gya gukiririria mwathani arogocwo gwiraga roho wa Ngai atungataga ariwe tondu niwe uikire ubatarite ndirikanaga ndathakirio rimwe ni muthuri umwe na mutumia wake mabangite guthie pati mario bururi-ini wa Ruraya na ni rucini ngiukira kugiriria pati iria ihaririirio ngiciugiriria ngiuga mutigathie kwina daimono njuru muno cie thiini wa pati na ndakwira ati maga guthie kuria mathiaga andu marire irio kuu gutire mundu tathire thibitari tene food poisoning no matathire acio matathiete uguo ringi ikoragwo ari ndumiriri. Bwana asifiwe sana. Riu nawe ugiukiraga wiciritie ni kahora ugakora mundu uraguthuka kaigua ta ungicoka mirengetini no tondu ni kiheo na nigikiranaga hinya we ukanduthagiririo uguo ona ukihinguria maitho mothe ndurimenya ugakora riu ni rorete na ni urathekia. Amen. Tondu ni twaheirwo kiheo giki twaheirwo ni Ngai gĩa gutuma Ngai uria twitikitie twike Ngai witu na tumenye niwe Ngai witu. Mwathani arogocwo. Uguo Ngai witu amurathime no menye wina kiheo uhetwo ni Ngai kiohoro uyu mwega na gikirite certificate cio wina cio gikirite utongo cio wina cio winaguo na gikirite ngumo yo winayo giki kiugo to nikio gitoragia thi kiugo nikio gitoranagia thi to ni kiugo kioria wi hinya no ria mwene thi. Mwathani arogocwo ati ona ningi ndimahe ngoro ya gutuma mamenye ni Ngai ukuhete ngoro ya gutuma umumenye ni Ngai ukuhete ngoro ya kumwenda we ni Ngai wendete uguo wonaga ugiukira rucini ni Ngai wendete na ni wendete kumenya Ngai ni wendete kuigua horo wa Ngai uguo ni kiheo hetwo ndukanoige nduri muhe kiheo kia Roho Mutheru wi muhe kiheo gia gutuma umenye Ngai ni Ngai niguo maandiko maroiga na gigatuma wi muhe kiheo gia gutuma umenye Jehova niwe Ngai ndukae gukanoiga nduri muhe kiheo wina kiheo unengereirio ni Mwathani gia gutuma umumenye gia gutuma umutaukwo. Bwana asifiwe sana. Atina ni makagarurukira na ngoro ciao ciothe. Mwathani arogocwo. Nawe ungierirwo ni mundu ni ugathoma kiugo kia Ngai ithaa rimwe meri kuringana na uria twathomaga kuria Thuatira na Perigamo. To Perigamo ni andu makinyitire muno ona macio mangi matiririkana gota Perigamo. Oiga Perigamo wahihinya Perigamo mokaga me mothe mugwanja. Mwathani arogocwo muno makanitha ma Asia. Hallelujah. Tumenyerete kiugo ri no uthomeirwo ni muhunjia riu nawe wanenehire niwe wiguragiria Bible ti kuguririo guragirio waheirwo kiheo ni Ngai gio thinjiri onawe ni umiguragio guo ugathoma no kaingira mutandao-ini ukaria kiugo kia Ngai. Jesu Kristo arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo ni kiheo waheirwo ni Ngai gia gukagira rucini ni Jeremia ona ndwatindo kietha tani ni ringi ni ndiganagirwo imwe na kana uyu no we ukaga humburitie wega ukamenya haria iri ukaririkana turakinyitie raini ya mugwanja tondu ni kiheo uhetwo ni Ngai gigucenjia na gigituma ugarurukire Ngai. Tene ndungiathomeire kiugo tondu wa Biblia ni ya muhunjia uria wa Perigamo urugamaga haria mbere kana tiguo ari na rithe witu woi muhunjia kiugo ni uthomerwo ni muhunjia wanyu ati kama pastor amesoma iko sawa kuhidi watu ikire kama baba amesoma katiba tunajua iko sawa. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku uguo menya ni kiheo uhetwo ni Ngai gukira tu guikara thi uguo
ukanyua gacai gaku ugithikagiriria kiugo kia Ngai ukigura o muthenya thikũ 4 harĩ wiki ukaguria uguo kiugo kia Ngai ugathoma mathaa merĩ. Bwana asifiwe sana. Umenye Danieli ahoire muthenya ũmwe gatatũ na ndagire kuona hinya na ũtugi wa Ngai. Uguo hoyaga rũcinĩ na ithaa rĩa ranji na ithaa rĩa hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa magongona ma Mũisiraeli ma hwaĩ-inĩ, tondũ Ngai nake no arĩ bata mũno na magongona macio ma hwaĩ-inĩ. Ngai no arĩ bata na icokia rĩa ngatho rĩa rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Kamũreni gakana na gakoiga atĩa? Naho ha ũhoro wa ngũyũ icio njũru o icio itangĩrĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa ithũkĩte mũno rĩ, ti-itherũ Jehova ekuga ũũ: ũguo noguo ngarekereria Sedekia mũthamaki wa Juda, ona anene ake, ona matigari ma andũ a Jerusalemu, o arĩa matigarĩte bũrũri ũyũ, ona arĩa matũũraga bũrũri wa Misiri. Ũguo ngũyũ ici ithũku rĩ, nĩ kũrekererio. Mwathani arogocwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngũyũ ici mbuthu rĩ, ciroiga kũrekererio. Rĩrĩa wona wĩna ngoro thũku rĩ, menya wĩ mũrekererie. Rĩrĩa wona wĩna meciria matũkũyanu rĩ, menya nĩ warekererio we. Bwana asifiwe sana. Na kũrekererio rĩ, nĩ ũgũtahwo nĩ mũcukani, nĩ ũgũtahwo nĩ ndaimono. Wona warekererio ũkorwo kuĩte gĩkabũ kĩa ngũyũ ici thũku, nĩ ũgũtahwo, na ũgũtahwo nĩ mũcukani, wĩkore wĩ handũ haceke mũno na wĩkore wĩ handũ horu mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra atĩ ngũyũ icio njũru o icio itangĩrĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa ithũkĩte mũno rĩ, ti-itherũ Jehova ekuga ũũ: ũguo noguo ngarekereria Sedekia mũthamaki wa Juda. Atĩ ũguo noguo ngarekereria Sedekia mũthamaki wa Juda. Ndũkae gũtũrekereria Mwathani, ndũkae gũtũrekereria. Ndũkareke ngoro citũ ikue indo thũku, ndũkareke ngoro citũ ikue rũmena, ikue njuku, ikue ũhinga, ikue waganu. Tondũ watũrekereria kũrĩ Sedekia mũthamaki wa Juda nĩ egũtũnyarira. Na kaingĩ bũrũri ũngĩrekererio mũthamaki mũũru mũũragani ũkoragwo arĩ kũremera Ngai, ũgakorwo ũiyũrĩte gĩkabũ gĩkĩ kĩa ngũyũ thũku. Mwathani arogocwo. Kaingĩ twĩrahaga na maũndũ marĩa twĩkĩte, tondũ Paulo oigire ona korwo no ndĩteire nĩ tondũ wa Mwathani. Niĩ nĩ ngenaga nĩ wĩra ũyũ Ngai aheire, na wĩra ũyũ nĩ ũrĩ pay slip ya Roho Mũtheru ũtangĩmĩona na maitho ma mwĩrĩ na thakame. Ngai nĩ arĩhaga wĩra ũyũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai ndarĩ acerithĩrie mũcara wakwa. We ũgĩcerithĩrio wanyu nĩ kambuni, niĩ wakwa ndĩaga tene. Amen. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũngĩtaũkwo wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai, ũrutaga na gĩkeno na thayũ, na ũrutaga na hinya wa igũrũ, na ũrutaga nĩgetha ũkenie ũrĩa ũkwandĩkĩte, na ũrĩa ũnyandĩkĩte niĩ nĩ Ngai. Nĩkĩo ndutaga ũguo ndĩmũkenie, tondũ nawe wĩrĩtwo ũrute tarĩ Ngai ũrarutĩra, kũu wandĩkĩtwo nĩ mũndũ. Ũguo nĩ harĩ tofauti yakwa nawe. Wandĩkĩtwo nĩ mũndũ, niĩ ngandĩkwo nĩ Ngai. Na ũgathwo ũkerwo mũndũ ũcio kwandĩkĩte ũrute wĩra ũcio, ti ũkenia mũnene waku, ũrute tarĩ Ngai ũrarutĩra na ũkenie Ngai. Nĩ wega kwandĩkwo nĩ wabici ya Ngai direct. Ũguo niĩ ndutaga wabici ya Mwathani direct ndĩkenerie Ngai. Ũtiganu nĩ hanini. Mwathani arogocwo. Na ngũyũ ici njũru, ici itangĩrĩka na ici itangĩteithia nginya mĩĩrĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ ũrũrũ ũrĩa tũkoragwo tũkuĩte wa kũũraga, ũrũrũ ũrĩa tũkoragwo tũkuĩte wa kũnina, na ũrũrũ ũrĩa tũkoragwo tũkuĩte wa kĩũnũhu. Na wakorwo wanakua ũrũrũ wa gũthũkia kiugo kĩa Ngai kana ũrũrũ wa kũnũha igũrũ rĩa mwarĩ wa nyũkwa, hoya Ngai akũrekere. Angĩkorwo wanakua ũrũrũ wa kũũraga igũrũ rĩa mũrũ wa nyũkwa, mwarĩ wa thoguo, hoya Ngai akũrekere. Toko wanakua ũrũrũ wa kũũraga kĩhiko gĩake, toko wanakua ũrũrũ wa kũũraga biacara ciake, toko wanakua ũrũrũ wa kũũraga gĩkabũ gĩaku gĩkuĩte kĩndũ gĩtangĩrĩka, gĩkuĩte kĩndũ gĩtangĩrĩka. Angĩkorwo kuĩte ũrũrũ wa kũnũha wĩra wa Ngai, ĩra Ngai akũrekere, tondũ hena ihinda rĩngĩ ũhetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩngĩkorwo gĩkabũ gĩaku gĩkuĩte ũrũrũ wa kũnina, ũrũrũ wa kũhunithia, ĩra Ngai akũrekere, tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Gĩkabũ gĩaku gĩkuĩte kĩ?
gikabu giaku niki gikuite nguyu ici njega kana nguyu ici njuru. Nguyu ici njega umenye ni thayo, ni gikeno na wihokeku wa Ngai. Nguyu ici njuru umenye ni kuhukia, kuhunithia na kuraga, kumotora mutwe. Bwana asifiwe sana. Ngai atuteithie muno na Ngai atuhotanare. Ni kuri andu matangikuhe advice njega ona umendete atia. Matiri undu mangikwira wega marenda ukinyere foine yao. Ni kuri andu matangiguteithia meciria. Menya gikabu giki kia nguyu ici njuru, umenye nguyu ici njuru ikuaga andu maraturwo ni gwiciria. Mundu uraturwo ni gwiciria ni ugwati muno. Kwa ngimenya ni uri mundu wanyu turagwo ni gwiciria, ni umufati umwire tiga guturwo ni gwiciria more wa ithe witu. Tigaga guturwo ni gwiciria more wa ithe witu. Tondu ni kuri andu matari undu ungi meciragia uria mangiharagania, o uria mangithukia, o uria mangikuruta kwa muthuriguo, uria mangikuruta kwi mutumia waku, uria mangikurutikania na ciana ciaku, mabangagira ciana ciaku njama magutigithukanie nacio. Tondu gikabu giake kironeka gikiruru muno, no thiini gikuite ururu wa kuraga, thiini gikuite gikuo, no gikabu mwathani arogocwo. Ngai akionia Jeremia kioneki giki ni kioneki kiritu. Nijue ni kuri mundu gukuire gikabu kia uru wi thiini wa family yanyu. Ni kuri mundu gukuire gikabu kia uru wi thiini wa wabici-ini yo rutaga wira. Ni kuri mundu gukuire gikabu kia uru itura-ini riria wiriragiria kana itura riria uikaraga. Ni kuri mundu tarenda ukinye itura riu to ni arona utonga waku, ni arona unene wario, ni arona wagiriru wario, akeririria korona akona ai ngutigira ndaguthukia meciria, nduguthii ucio bururi wa nanja, nduguthii itura riu, ndukuingira kambuni-ini iyo tondu ikabu ni nyingi iria ikuitwo ni andu. Mwathani arogocwo. We ukuite gikabu kiriku? Itanjira atiriri, your brother umukuire gikabu kiriku? Your sister umukuire gikabu kiriku? Mwana waku umukuire gikabu kiriku? Aciari aku ri magukuire gikabu kiriku nawe makuire gikabu kiriku? Giki kina matunda mangirika kana giki kina matunda matangirika? Sasa ni wajibu wako, si umesikia? Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ndakwirire waigua Misiri ukamenya ni bururi wa cioho. Reke tuingire thiini wa kamuraini ga kenda. Ni kurekereria ngamarekereria mahugio na kwaje hindi no rarekereria uhugio kundu guothe kuria guthamakagwo ni athamaki athi ni undu wa uru wao, niguo mameneke ona matuike akunagwo thimo ona guthekagirirwo ona agutura magwatitwo ni kirumi o kundu guothe kuria ngamatwarithia. Ugitwarana na mundu wina mataro mathuku endaga ugathekererwo rucio, ari mwari wa nyukwa, ari muru wa nyukwa, ari murata waku, ari pastor waku, gitwana mundu wina mataro mathuku endaga ugathekererwo rucio. Na ni kuri andu mabangagira kamucara gaku ona muciranirwo nao ambagiria gukomba hau na guguthekia na gukuhiriria. Nigurika henda mwirite mumenyagirira muno ona mukioya maruni gutinda mukiaria, na ona waga kwaria no wonaga gathimu. Anko wanyu ule wana kuria Kitengerari agakuhurira. Bwana asifiwe sana. Agakuhurira kwa niiri ndina gathina karanyitire ka ngiri igana ni ndaimono ciamenya ni woya karuni kamucara ni koima. Inu ndukombagwo mbeca muico gatagati-ini ka mwe no riu andu nimohigite makubuka gatene ukoragwo wira-ini ugakoragwo na ukahura thimu ni bishop ndirona mbeca ngakoraga mbeca icio ndahuthira na my sister, ndahuthira na my brother, ona ndio ndireteithia nacio. Ni kubangirwo ukoragwo bangirwo tondu magukuire gikabu kia matunda maruru. Bwana asifiwe sana.
na no uture manyitagirira ciana ciaku ikaria thina na magacirumaga nĩ nyũkwa wagire gwĩciria nĩ thoguo tari na meciria ta nĩ ũkarora andũ arĩa ũteithĩtie magatongera moko-inĩ maku matingĩrora mwana waku ona matingĩkũhe maĩ ma kũnyua wakũra ũguo maandĩko maroiga nĩ gũthekerera magagũthekerera na nĩ kũhũgio kahũgio na mwena wa ithũĩro na mwena wa irathĩro ũtũũre ũthekagĩrĩrwo nĩo. Tarora andũ arĩa ũthomithĩtie kwanyu mũciĩ ona makahana ta maratonga gũgũkĩra monaga ta ũtarĩ hakiri makona ta ũraturwo nĩ gwĩciria. Bwana asifiwe sana. Tenyũkwa nĩ kũremwo ũremirwo nĩ kwĩbanga, thoguo nĩ kũremwo ũremirwo nĩ kwĩbanga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ gĩkĩ nĩ kĩrumi kuma kwĩ Ngai. Tiga gũturwo nĩ gwĩciria wĩ mũtumia, tiga gũturwo nĩ gwĩciria wĩ mũthuri, tiga gwĩcirĩrio nĩ mwarĩ wa nyũkwa, tiga gwĩcirĩrio nĩ mũrũ wa nyũkwa, tiga gwĩcirĩrio nĩ nyũkwa kana thoguo. Tua matua. Watua gũtuĩka mũndũ wa Ngai, tuĩka mũndũ wa Ngai biũ wa gũtua matua na ũkagĩa na matua mega na marũmu. Watua kũrũĩrĩra nyũmba yaku mĩrũĩrĩre, watua kũrũĩrĩra mũtumia waku mũrũĩrĩre, watua kũrũĩrĩra mũthuri waku mũrũĩrĩre. No andũ aingĩ haha matingĩrũĩrĩra mũndũ ona matingĩkwarĩrĩria, monaga mũndũ wao ũtarĩ hakiri. Bwana asifiwe sana. Nawe ihinda rĩaku rĩakinya rĩa gũthekererwo no ũgũthekererwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Kamũraini ga 10 karoiga atĩrĩrĩ, na nĩngamatwarithĩrĩria rũhiũ rwa njora na ng'aragu ona mũthiro maikare thĩinĩ wayo o nginya hĩndĩ ĩrĩa makaninũkio mehere bũrũri ũyũ ndamaheire ona ngĩhe maithe mao. Ugai ameni. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ ambĩrĩria wega agĩa na hinya ũnyinyi-inĩ wake athĩne mũkũrũ. Nginya kwĩ hĩndĩ tuaranagia atĩrĩrĩ, werĩ ũngĩenda ũtonga wa ũnyinyi-inĩ kana ũtonga wa ũkũrũ-inĩ, no niĩ nĩnderaga andũ, niĩ ndikuga ũrĩa mũroiga. Harĩa na kĩarika rĩakwa nderire Ngai nĩ aheire rĩu ndĩ mũnyinyi hote kũ-enjoy na hote gũcirutithia wĩra wake, na ndarĩ arahe nĩ njũĩ nĩ ekũhe. Niĩ ndikwenda mbeca cia ũkũrũ-inĩ, ici cia ũnyinyi-inĩ nĩcio ngahũthĩra ũkũrũ-inĩ. No nĩ kũrĩ andũ magĩtongaga ũnyinyi-inĩ ũgakora athiĩ ritaya athiĩ gũkua. Na wathiĩ gũkua nĩkĩ? Tondũ wanyitĩrĩire your brother, ũkĩnyitĩra mwana wake, ũkĩnyitĩra gacũcũ gake, kaguka gake, we ũkĩaga kwĩbanga. Rĩu ihinda-inĩ rĩa gũthekererwo ona mathiko maku magoka moiga ona tiga nĩ ũrimũ wa ng'ania witũ-rĩ, angĩrĩ kũraihu. Ng'ania witũ tiga itangire indo ciake na gũtũthomithia-rĩ, angĩrĩ kũraihu mũno. Githĩ tiguo twathoma maandĩko atĩ ona gũthekererwo gathekagĩrĩrwo biũ. Bwana asifiwe sana. Ndigwĩraga ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia rĩrehage mbara-ĩ, tondũ andũ meciragia tarĩo ndĩratema. Ũndũ ũcio ũritũhaga na ũngĩra Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Tarora andũ aingĩ arĩa wanandĩka bookshop-inĩ yaku, nduka-inĩ yaku ya boutique, gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa wanaruta wa kwendia nginya hardware, ũkoraga your cousin ũcio wandĩkĩte manager ũkaiga haha na ndũngĩkĩgiria kĩige wĩra. Wahĩtũkaga gũcuka, gĩkĩ nĩ kĩrimũ, nĩgĩaturirwo nĩ gwĩciria. Ũguo nĩguo gũthiaga. Ũngĩhĩtia ũhĩngĩke ũhinge wĩra wake wambatĩre, andũ maheanaga ona ndũngiuga nĩwe wanyandĩkĩte ũyũ, ona ũtangĩkiuga nĩwe wandeithagia, rĩu nĩ ndĩramũteithia, kana mũtionete maũndũ macio ngorwo ndĩraria matũhũhũ. Ta njĩrai kana ndĩraria matũhũhũ. Mwathani arogocwo. Tamaka ndũngiuga nĩwe wanyandĩkĩte nduka-inĩ yake, na rĩu nĩ niĩ ndĩrongania atumia na athuri tũthiĩ tũkamũhe gĩa kũrĩa. Menyerera ihinda rĩrĩa ũhetwo rĩa ũnyinyi waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha, Ngai witũ nĩ akũhotanĩre. Atĩ nĩ kũrekereria ngamarekereria mahũgio matwarwo kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki a thĩ,
nĩ ũndũ wa ũru wao, nĩguo mameneke, ona matuĩke a kunagwo thimo, ona gũthekagĩrĩrwo. Ũtuĩke wa kunagwo thimo nginya gũthekagĩrĩrwo nĩ acio wateithirie, nĩ acio wateithirie, nĩ acio wagũrĩire bodaboda, nĩ acio wagũrĩire tukutuku, nĩ acio wagũrĩire ngari, nĩ acio wagũrĩire mũgũnda, nĩ acio wanyitĩrĩire magĩthoma magĩka nginya masters. Bwana asifiwe sana. Ati ona matuĩke a kunagwo thimo, ona agũthekagĩrĩrwo, ona agũtũra magwatĩtwo nĩ kĩrumi o kũndũ guothe kũrĩa ngamatwarithĩria. Tukĩrĩkĩrĩria, na nĩngamatwarithĩria rũhiũ rwa njora na ng'aragu ona mũthiro maikare thĩinĩ wayo, o nginya hĩndĩ ĩrĩa makaninũkio mehere bũrũri ũyũ ndamaheire ona ngĩhe maithe mao. Ĩra ũcio wĩ hau kĩonda tiga ũrimũ we, nĩ ũgũkĩra. Mathayo 21 mũhari wa 22 ikuga atĩrĩrĩ, ona maũndũ marĩa mothe mũkahoya mwĩtĩkĩtie nĩ mũkamona. Nĩ ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩra na mĩena yothe, nĩ ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Tũiguĩre tha tu. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa twĩkaga o wa gatano wa kĩambĩrĩria kĩa mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai witũ ndiagĩte wega no ũmwe wĩkĩte, na gũcokeria ngatho nĩ kũgitĩra Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagĩte wega wĩkĩte, amũkĩra ũgooci nĩ wega wĩkĩte thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ ndagĩte gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda, ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri, ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha. Ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku, ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa. Ndagũthaitha tu ũndekere, njokie njĩra-inĩ ya muoyo, njokie kiugo-inĩ kĩa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũthingu, njokie ũhoro-inĩ wa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũtheru, njokie magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũgũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa Mathara ĩroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgooci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tũmũgoce na kũmũkũngũiya Ngai witũ. Na tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai hũthĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024.
ndarekereria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kugerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩ rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane, Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kugerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka. Mathayo 21 mũhari wa 22 ikuga atĩrĩrĩ, ona maũndũ marĩa mothe mũkahoya mwĩtĩkĩtie nĩ mũkamona. Nĩ ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩra na mĩena yothe, nĩ ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Tũiguĩre tha tu. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa twĩkaga o wa gatano wa kĩambĩrĩria kĩa mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo. Ngai witũ ndiagĩte wega ona ũmwe wĩkĩte, na gũcokeria ngatho nĩ kũgitĩra Theophilus Television ona Theophilus Media Limited.
ndiagite wega wikite amukira ugoci ni wega wikite thiini wa Theophilus TV ni ndegete gwika uria kiugo giaku kirenda ndathengerera giti-ini gia uthamaki uri tha gaturume kari riri ndaguthaitha tu unjiguire tha ndekera ni tondu wa tha ciaku ndekera ni tondu wa utugi waku ni ndoimbura mehia na mawaganu makwa ndaguthaitha tu undekere njokie njira-ini ya muoyo njokie kiugo-ini kia ma njokie njira-ini ya uthingu njokie horo-ini wa ma njokie njira-ini ya utheru njokie magomano-ini ma njira ndirireirie gutwarana nawe ndirireirie gugwathikira ndirireirie gukuigua ndirireirie gwika uria urenda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ndahera andu aku gugutaukwo mamenye njira ya munabii wa mathara iroka itari atia ni ndagutia we utangireka kiugo giaku kinyitwo kihingirwo we utangireka kiugo giaku kiagirwo kiene kiugo giki wambararetie nikio ndambararia nikio ndanenehia nikio ndatugiria nikio ndaheo goci thiini wa igongona riri ni tugakorwo na ihinda ria guthathaiya watheru tugitongorio ni Theophilus Band. Tumugoce na kumukungũia Ngai witu na tunyitanire na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri agituruta kugerera kiugo kia Ngai mutura muoyo kuria gukoroneka gwi kuritu uturo-ini wakwa Ngai huthiria thiini wa ritwa ria Jesu ndanorotwo miaka miingi ndananyararwo miaka miingi ndananyururio miaka miingi no ni ihinda riakwa ria gukena ndanathinekanio ngonekana hana weru oroho aturathire amukirai kirathimo na uhotani wa Ngai thiini wa mwaka wa 2024 ndarekereria kirathimo kia Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwaka ucio mutikuonja mutikurwara mutigukua mutiguthina thiini wa ritwa ria Jesu Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Turathimwo na maguta matheru kugerera maandiko thiini wa Samueli wa mbere 6:13 ere ikuga atiriri Samueli agikioya ruhi rwa maguta akemwitĩrĩria maguta ari o hau gatagati-inĩ ka ariũ a nyina naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma muthenya ũcio nake Samueli agiũkĩra agĩthiĩra we Ngai ũyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti ndathaithanĩrĩra moko maya mothe ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi maria mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao Jehova maririkane Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru oroho turianire giathi kia mwathani kugerera maandiko thiini wa Johana 6:54 ire ikuga atiriri uria uriaga mwiri wakwa na akanyua thakame yakwa ri ena muoyo wa tene na tene na ningamuriukia muthenya wa kurigiriria ndugamite ta muriithi na ta muthinjiri ngihera mawihia na mawaganu makwa ngikwira ndukaruithiria andu aya waganu uria njaganite ndukae kumaruithiria wihia uria ndinaguo ndaria kirathimo iguru riao ndaria utugi wa Ngai iguru riao maririkane ni tondu ni uri tha matoranirie ni tondu ni uri hinya
Ririkana igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui kurigania na Northern Bypass, na rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa Theophilus TV na ng'enda-ini citu ciothe cia ukinyaniria. Ngai akurathime ugiuka.